ndiramenya kwina maundu maingi muno murathi na mbere no mamwe urathi ukionaga makiria megi uhoro wa Akenya mena kumeke magaguthi na mbere na kuhena gitio kio muthia kuri mutigaire president wa gatatu wa bururi wa Kenya mutigaire Emilio Mwai wa Kibaki nero kahurukio gwake mucii mwena wothe ya muthenya wa Jumamothi muthia atongoria matiganite matongoretio ni mutongoria wa kĩama kĩa Azimio Raila Odinga mama wa taifa Mama Ngina Kenyatta ni umwe wa atongoria ni mwe atongoria kana andu mega tuku bururi-ini na meko makinyitanira na Akenya uthi kuona mwiri ucio kuria icikaro-ini cia bunge na tugicoka ku thiini wa studio ndia twarĩrĩria uhoro wa ni ukoretwo kiugwa gĩthagathago gĩkoretwo kuma Januari hĩndĩ ĩrĩa thirikari yekĩrire mukana mũndũ kũnyitwo akĩendia cuma ngũrũ gũkũ bũrũri-inĩ na makĩheo kanya meke maũndũ mao na rĩu nĩ mekĩte maũndũ macio na mũthenya wa ira minister ũgwĩtwo Betty Maina nĩ aramaheire rũtha rwa gwĩtĩkĩria atĩ kuma mweri ĩmwe twarĩa thigũkũ ya Labor Day nĩ megwĩtĩkĩrio gũthiĩ na mbere na thũgũrĩ ya cuma icio ngũrũ no he mawatho marĩa maraheirwo thiini wa studio ndinorugamirire kiama kia ene cuma guku bururi-ini kana ene cuma ngũrũ endia cuma ngũrũ guku bururi-ini gwitwo Evans Ng'ang'a nyambe ndĩmũnyitie ũgeni ũgĩkorwo na kĩũria kana woni kana hinya ũraigua ũndũ ũngĩenda kwaria wĩgiĩ ũhoro wa cuma icio ngũrũ guku bururi-ini ndũmĩra kĩũria namba itu SMS guku thiini wa studio nĩ 2288 Evans ũhoro waku nĩ mwega mũno muno ndakena nĩ gũkuona ndĩrakuonaga mwena mathigi ndĩrakoretwo ndakwĩra kũhana atia nĩ kwega biũ thank you muno harĩ Inoro tondũ wa kũkĩnjĩta gũkũ njuge nĩ thengi mũno na Inoro nĩ station nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithia andũ mũno na tũtirĩ na ũru tũrĩ wega no tũrabambana na Ngai nĩ mwega haya tareke njoke harĩ we wĩtagwo Evans Ng'ang'a ũrũgamĩrĩire kĩ nĩ ũndũ wa mũndũ hiũ ngenda kũmenya na nĩkĩ wĩkaga wa mbere ndĩ mũhũri biacara wa scrap metal mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ national chairman wa kĩama gĩtagwo Night Iron and Scrap Metal Association imwe ya ciama iria irathugurugũrio nĩ ũndũ wa ndeto ĩno ya scrap metal mathĩna marĩa tũrarĩ namo rĩu nĩ national chairman na national chairman wa taru andũ acio marahingĩirwo marekĩrĩirwo mũkana acio othe mũrĩ ta andũ ta igana hihi nĩ tuge wĩra wa cuma diversity kana ndamba cia andũ a cuma matimenyekaga tondu tota kwa initially twiga ni andu 5,000 rimwe tukaiga ni andu 1,000 but you're talking about ni andu 1,000 ni andu 1,000 makoetwo maicario fortune na wira ucio wacio na ni tugucoka turore nginya uria industry ya cuma ikinyete nginya haha ri ta tweka rugano gakuhi kohoro wa cuma kuma hindi iria cuma cianjiri kuthirwo ku Kenya nginya hindi ino ya Kibaki gwatuika hindi ya Kibaki niguo uhoro ucio wa cuma wakura na na nyambe nguhekanya wa mbere tumendumiriri ya macaka kuri wa mbere ni ngwenda gutumana birabi yakwa handu-inĩ ha andũ a cuma othe na my family kuri family ya muthuri Mũgatheti Mwai wa Kibaki muthuri ũcio nĩ muthuri wa bata mũno na maũndũ marĩa ekĩrĩire bũrũri ũyũ nĩ maũndũ megũtũra na megũtũra maririkanagwo na monagwo nĩ njiarwa na njiarwa harĩ oire wathani wa bũrũri ũyũ harĩa twarĩ na harĩa okire kũrĩkĩrĩria nĩ bũrũri nĩ wathire haraihu mũno na tũrahoya Ngai amũige handũ hega harĩa arĩ na amenye nĩ tũmwendete na Ngai amũrathime harĩa ũguo wĩra ũyũ witũ wa cuma wanjirie in the 1940s after world war athuri amwe mathiĩte kũrũa na kũrĩa njarĩ scrap metal business nĩ ĩkoretwo ĩkwo mĩaka mĩingĩ mũno koguo athuri arĩa mathiĩte world war na kũrĩa ahĩndĩ arĩa mathondekire reri macoka nĩ manjirie wĩra ũcio wa smelting ya scrap no yanjirie Uganda rĩu rĩrĩa magĩũkire moka gũkũ thirikari ĩkĩanjia kũmahe license ha Kamũkũnji mũno marĩ athuri a kũrĩa Mũrang'a Kĩgumo kĩanjia kũmahe license harĩa Kamũkũnji na harĩa area cia City Stadium hau niho manjirie thũgũrĩ ya cuma na magĩthiĩ ũguo in the 50s hĩndĩ ya emergency aingĩ arĩa marutaga wĩra Kenya Railways tondũ kũu nĩkuo kwanjanĩtaga scrap tene railway yendagia cuma yendagia scrap metal on individual yathondekwo cuma mũgoka mũkenderio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo mendagia he mũthuri wĩtagwo George Cohen mũthũngũ nĩwe initially wambĩirie na ndeto ĩno gĩthiĩ na mbere ũguo up to independence na thirikari ĩkĩ-encourage mũno biacara ĩno na rĩu mĩaka ĩyo yothe ĩtũire wĩra ũrutĩtwo no hĩndĩ ya Kibaki nĩguo rĩu ũhoro ũyũ waimĩra wega na watuĩka tarĩ rũhonge rũraheo nginya gĩtĩo tondũ anga nginya sector ya mĩako nĩ yaneneha mũno nĩ tuge harĩa thirikari ĩrĩa ya mbere ya Kibaki yatigĩire wĩra nĩ gũthira wathiraga Moi akĩehera wĩra nĩ gũtuĩka dormant tondũ kinya thũgũrĩ nĩ yagĩte kwarĩ ona kambuni igĩrĩ ciarutaga wĩra cia recyclaga scrap metal na ciarĩ na mathĩna maingĩ mũno kinya mĩrĩhĩre ya mbeca na kĩ no rĩu rĩrĩa Mwai wa Kibaki okire industry ĩgĩkunũka wa mbere construction industry ikiamba igikunuka akonita cuma ici cia miako iria ithondekagwo ni scrap metal demand ikihaica muno
ni una bururi ukiingia nayo cash flow ikiingira mabengi makianjia ku finance andu riu wira ucio gikura ikunuka all of a sudden kuma mwaka wa 2002 riu all the way kinya kibaki agika kuma hau niho wira uyu wanyitire thinga biu tondu gwakuria sector ya githomo sector ya githomo na gucoka gukura sector ya waki na miako tondu ginya irathi ni ciakirwo gwatuika ginya free primary education gucoka guka ginya barabara ni cianjia gwakwo kugu ginya rucuma gukigana demand ya bara ya cuma gucoka gukenjia gwakwo nyamu iria ciikagwo cia barabara ngiriro na icio ningi na ciacoka ciatika cianjia ni cianjia kuiyo riu gwikite uguo wira wothe ndwagaturia nime niguo na unoigwa ni wira woka andu wothe maingirira koguo andu maingirira ri ti andu othe makorwo mariega koguo ni ukuona aige 99% ni andu ariega no hatingia 1% ya mundu itikitie ati tangithie nyite kindu gia tuhu karia nime kagetwa na ikuka nime tangithie nyite kindu gia tuhu ingihota kuruta wira haya present yake ona indo nyingire cia thukangio muno icio ni ukiriria muno wa indo cia muingi makiria cuma ciria kirwo sita cia guteithiriria muingi ciayo muno ginya aiga pana andu ya cuma ri tekira moratorium ya affectire sector ya nyuatia na affectire bururi atia kiuchumi na kuriftwo kwayo gwa muteithia na njira hana atia nituge there were so many factors cia tumire moratorium ino yuke wa mbere ni tondu thirikari ni endaga wira uko ina regulation tondu wakinyire handu andu othe maingira wira wa cuma wikinya andu gukiata ukia mubango riu noigwa mundu enda kuigura wira athia koya karatiri haria kaiga kagura tondu thoko iho as long as no wagura thoko iho riu kwaga mubango ucio that is one of the reasons munene wa bururi oigire ni amba gu suspend wira uyu number 2 uici naguo kingiha tondu riria kwina demand ya kinduri ona kinya ukiugiria demand no muhaka wiki atia no muhaka wici uingihe riu wici waingi hari ni ukuikana kwi hindi kwa kinyira handu kinya bururi ukiaga thitima ni tondu andu ni mathite makaiya kinya indo cia Kenya Power na indo iria ingi riu hau niho munene wa bururi akiugire aca wira ni tukwamba kurugamia ugie na mutaratara mwega tumenye ni amararuta na tumenye mirutire kwirutirwo atia hau niho ambia kirugamia ni amu affectire moratorium ino kana ni affectire sector ya miako wa mbere ithui individually tandu scrap ni tu affectirwo muno tondu ni wakimenya andu mautaga na maruni andu mena domestic expenses ciao ni macaria besha ciao cia gwikitikira family ciao unfortunately ni woka ni wahingirwo ona we muthi ungi umegitiine kinwa igwa nduiko comfortable niguo na mieri iyo etatu reke ngwire bwana Njoroge ona ni na tondu turorete we na guthira mieri iyo ni ikoretwo imiritu muno kuri andu itu ni tondu andu aingi ona mabokagira cuma irori iguru agitwara factory ni kwahingwo na ndu thirikari implementation process ya thirikari ko very fast koguo ni ahingwo na nduri ciringi ugithito kwaja na cuma ni kuga watwara ko ugutwara ko ugutanya gutwara cuma iyo wendie one besha na ni ahingwo no igwa ndu gwibangite angi mayuritie cuma thito matigwibangite riu hau niho hatumire andu ma affectwo muno kinya kundu ni matukire very depressed na andu ni matukite very depressed tuita kiama ni tuthiete tugiteithanagia na andu ni undu wa mathina maria mekuo ni wamenya bururi gwo wenye wina mathina still na andu makirutaga biacara kwina mathina maingi no riu haha wira ni woka ni wahingwo koguo riu pressure icio ri ni ikoretwo ikinyita andu itu muno na at the same time akoreta construction industry andu aya cuma ici thia iga processwo igathondeka kindu gitagwo billet billet ino igathi igathondeka cuma then ici cietagwo D10 kana D12 they rely squarely na scrap metal riu turaria thogora wa indo icio ni thite iguru muno tondu tajira tiganu wa riri ungia cuma nguru uthio micini athondeke billet na billet ya kuma na java bururi ri utiganu wa thogora nigetha nginya cuma ire getigwa guthondekwo kaigwa ati D10 riu ngiri na kinduri kana D12 ni ngiri na kinduri thogora difference in ranges ni ki difference ni muno tondu wa mbere yako ni ta inero ima muri no igwa ira determine na international market na ina cost ya kure kinya all the way correct ya reho ya kinya mubadha ninge na cost ya gutwara kinya haria igiga kinya itwaritwo kinya haria process wetuike cumari vis-a-vis eno ya scrap uramutwarira we mwenyewe akaikia riko agacina kauta billet iyo ri you are talking about 100% difference ati cuma iria roi magaciringi 900 riu iri maciringi 2000 ni tondu that processing cuma ici cia kuma murimo ina goro muno wa compare na ile na ici cia gucina guku na ndiuria turari horo wa taru kilo ya cuma ya billet yumanite billet ya kilo tuge kilo kilo ya billet ucinite cuma ici cia thafuria nake ri na billet ile ya kumarora ya ri kilo ni bea cigana ino itu ri kuringana no ya maguraga ri
processete na kinyo kongera value ya thitima na cost ya thitima ri you're talking about shilingi 90 per kilo per kilo shilingi 90 area gikinyera kinya nake area gikinyera no ne gukinyo na shilingi 150 ina 40 riu kwaga no akiona hena difference ine muno koguo riu shilingi ici ciguru gutwika kwa chap na mbeca ici ciguru ri riu no makamongere thogora riu that will be taken kinya gwi consumer kwa consumer ni ukuri hake thogora ucio riu ukuri thogora uyu na nikiona kinya miako ni remete tondu andu magiaka kuringana na cuma thogora wa cuma iguru riu koguo miako ekarema at the same time it's also a determining factor na thimiti tau muko ora thimiti uraguraga shilingi 500 before kiria tuhingirwo wira ri riu mashingi 800 tondu iria i commensurate ciothe igire niki gitumaga thimiti ongererwo na cuma yongererwo ciratwarana atia iratwarana ri ni undu ni mwako ni undu ni miako ndoto ciothe to ni cia miako uria wa thimiti ndui nake ndekwenda gwitiwo thutha na ndakimena hena factor iria kwira tuma cuma ciongererwo haya riu ri ira ni murane na mukoretwo mukinegena muno mugathie ginya mukoya mathigi na thirikari iramuthikire kugera minister wa trade Betty Maina na murakiguirwo na murero moratorium ni kweherio how gucenjia tia ginya thogora wa cuma in the near future ingegucokia thutha hanini ri munene wa bũrũri ria hingire wira ri uyenda guidelines mutaratara ati wira ndenda uthondekwo mutaratara 2015 bunge ya cenjia rehe scrap metal act ri he kindu gia create yo gitagwo scrap metal council iyo niyo kiretwe kirigita wira wa scrap correct na riu kuma kindu kia mbere riria twahingire wira ri twanyitanie ta stakeholders tuna scrap metal council tugitwarana uria tuthondeka guidelines ici na tugithondeka na yithie kwi minister na agicihitukia na guidelines icio riu nicio mutaratara uria urarumirirwo henceforth na wiro witu wa cuma riu koguo riu thogora wa cuma ni andu aria maraka na mafundi tondu kuri marakurira muno na wira ni wa fundi aingi ni contractors angi mena miako marenda kurihia handu he mundu racora BQ ni hena chance ya cuma thogora wa icio maditen na madike guthie definitely yes no mwaka igucoka thi tondu riu twacoka wira ri riu matikurihia kuringana na thogora wa billet no mwaka igutwika standardized tondu mekwaje calculate cost ya kuringana na scrap uria katia koguo no muhaka wira wa cuma ni gunyitete bulitatha ni gukwete bulitatha ati twacoka no muhaka mathogora megutwika standard tondu raw material marahuthira ndina goro kurire reka atia koguo na miako ni gucoka ni gutwika standard tareke joke hari na mane maundu twagire ukorwo tukiuria o tugithiaga na mbere niki muretikirire gwika uria thirikari iraigire ni atia murahotire gwika wa mbere mutaratara wa mbere ni licensing thirikari ni yaregire ku negotiate undu ungi kinya andu moe license scrap metal act yoigite license ni shilingi milioni 2 million license iyo ni ya mundu urenda gwika atia ni ya mundu urenda kuta wira wa biashara ya cuma okay no riu tugicoka bunge na tukiringi negotiate igiuka shilingi 250 turacoka ku ringi twaru twacoka ku minister twamwira waziri mbeca ici ni nyingi muno andu aitu matingihota ni license ya kahinda kaigana atia ya mwaka umwe o mwaka ukaruta mere ma 50 every year okay and you're talking about on iradia na collector shilingi 50 collector ni mundu wehishaga bikibiki agathiuruka agicagia scrap metal ucio no akinyatani cia keigire ithatu ucio ni wale waire 50 hena agent nake ni uria wina gathito agaika cuma ici cia kinya kenderia mundu gwitagwo dealer na agent yaro ari he 150 agent nake ni dealer nake ni 250 koguo ni tukigenda konjereria cuma ngwambiria na horo cio ringi wa collector ngoyaga tuthi gakwa na ringi rogota tuthaburia tucuma na kuku tucunguru tu gatwara he mundu ina gathito ni agent ucio rendo 150 nake riu acio atware kwi dealer to dealer kagatia nacio na dealer nake riu ni gutwara factory gatwike processed dealer ni cicotagwo taru kamenya ici ni aluminium man mabati ni gusort riu hena kiria gitwaragwo igathi guthondeka cuma icio ndakwira hena iria iguricycle igathondeka thaburia hena iria ta battery hena iria recycle igatwika battery igathondeka ika extract lead igathondeka battery ingi ni itwika sort ko tikiru kiuraga asha na ino ni industry particularly the environment diweciria as long as we are there taru ngithiona na guku wone uria kinyona dump site hana cio ire cuma haya
party na ya regulation ya self regulation ino mwanjira atiriri ni mwagia na license ire na thirikari kire ragiragia muno ni uici wa indo cia thirikari taru icio cia kito ngirio cia fara thitima cuma cia thirikari ri kana transformer ri muko tatia kugiriria uici kana gukorwo mwe party ya uici ni cio raio wa indo cia muingi wa mbere ni thirikari ni ikite wega muno association ici cituri ni ratuire hinya turacita BMO business management organization icio ni cio gutuika ikurutagira regulations tondu ni ndingehe mundu certificate aikoru ucio agathi demo cancel certificate yo ni undu wa wici kwoguo ithu enyewe ni ithu toyaine na nikio tugucokeria thirikari ngatho tondu ni iratuhire hinya ati wa kumenya ithu ni ithu tukuregulate ke wira wanyu wira witu kwoguo we wanyitwo kwewa mitugo yo na ni toyaine aikowa mitugo ndi gukuhe certificate kuri aria tukuima itondo ni amitugo yo tondu kindo thirikari henceforth thirikari roigire inyu ni inyu tugucoka kuria kiuria taka ndi uria kiuria muko atate kumenya kindu ni giako yu taruga cuma kana thaburi ya mami ngeiyo gicagire muko menya ate ni yako yu hena kindu tureka gitagwo traceability part ya guideline icio ri ni turoigie nduko twina kindu gitagwo traceability form we wandehera niguo ndi exempt tondu ndingimenya wandehera niguo namba ciaku na details ciaku ciothe nyandike niguo na unginyitwo uke kuri nie ri ni ngukuonania ni weka atia tondu he maundu mamwe utangimenya taru ngiga betiri yaku for example ucenjie betiri umeige hau mundu okioeri yoke na ndona ni ngururi na noga ni gucenjio gucenjagia ri udaino ndingimenya ndingimenya na ndugenya kana ko ya aya kana ndamuhe kana kugura no na he na indo imwe indo ta cia corporation Railway Kenya Power icio ciothe tutiracienda ingimiona any scrap dealer angimiona ni ekumenya nyamu ino ni ya corporation na turerirwo o scrap dealership ukaiga marua haria mako discard ati nduragura kina na kina na kina na kina oyo ni part of regulation ya kugiriria uici ati nduragura kina na kina na kina itondu kangiriru karia kayo haria farari ni da understand gatiandikitwo thirikari ya Kenya gatiandike na GOK kuo no age kumenya no ru nigetha we exempt kira mugo kana gutigirira mundu ria warehe collector ni wanyu collector ena marua manyu agent ena marua manyu na wewe dealer wina marua no aigwa ni hari nie dealer he ndingikugire we udehere ona individual no arehe individual ne kurehe tondu license yakwa ni scrap metal yothe no ru niguo menye niguo ngie na uma tikindu iki wandehera tikia wiciri no mwaka ngie na fomu ni yuragia ngamenya ati ndarehero ni bwana Njoroge ende ihano na nona gutinia hanini ungera konero na TV hari ari muthigari uria ukohetwo wira muthigari uria ukohetwo wira wa kurugamirira mwiriri riu ni macenjania no ikara no ikara maikara magicenjanagia riu acenjanie kahora na tigirire nginya kindu gitwo ruhiru ni rwarora thi na coke ina meriu arikia aina meriu gutinda ina mite mane maundu ma ni kona ni aru ni macenjania o ni maundu ma biraru correct okay jesi ci maundu mao ni na tuligo no tuone tari kaundu kahuthu no kuringana nao ni igongona inene muno na ni tio majia maundu ni maundu ma tene niguo maturana tradition taketi coke haria wajira atiriri wajira in part of regulations ri agoni ni collector ri na gatuthi gakwa ndathi ngirogotaga indo na kuria ona ndina wigiririki wa gutigire ati kiria ndagura ni ndamenya ti kimwana ke ya thaburi ya mamu oke anyenderia no makikoro ina correct niyo weta traceability ucio na niyo ina vata muno tondu we gukangere cine yaku ukangere cine yaku ina ciumo redia ukamwira kuwa ici ko no niyo go distinguish ati kindu iki ni kiega na iki itariki riu akuari mukandikanira no muhaka mwandikanire ati nyamu ici ni wanyenderia na wanyenderia kindu muna akitua kundehera dita dealer no muhaka ndehere marua mariko macio makonania ati nyamu ici daruta inauma maundu maya tureka niguo ku discuss to machia tuya tuko twinamo tondu hari kine hakinyite handu kinya industry tu igathukaritwa tondu kwa twikanithi turagura indo cia wici na maundu mamwe marekeka andu matekumenya tondu tariwo na no mundu no aige kindu gwake mucii murio adehere ta kindu gikuru na kindu kiwa ena batana kio no ru ni murio ekate adehera ri githe tigukigura tondu ndamenya ni murio rucio ko wina bata nakio nditithie murugu na no amenya kiendetio no igwa uri urendeirio no me ukana borithi me ukana thigari those are the challenges ye turenda ku discard bio ati twahingura wira turute wira na njira turamenya pio ni auma
ndanyita maundu matatu maria mureka wa mbere ni kuheana licenses hai undu cio ngi ni gutigirira ati mwina marwa ma gutigirira ati ni mwamenya mundu kuria kindu kiaima na muracoka muratigira mundu aruta wira uria wi wake mungitete kiria appeal yanyu kuri nginya muingi tondu muingi wongia komo support no menya bado no muri ko tondu wage kumenya kindu gia kuiyo ni gwenda kwihoya andu a scrap tondu wa mbere gutire mundu ungigura kindu kia wici akimenyaga ni tugwithema na maundu ni turacuire thirikari uguo twai na micemanio nao ni tugwithema na maundu matamacio riu haria tukinyite na thina uria andu maronire ndigwicia ever ni maundu megutuika ati magucokerwo ringi aca no ni uracua ati andu a miako na andu aria makorwo industry ni ya miako cuma ni kugwa riu ndingihota kudetermine uguo tondu riu it's a diverse ni undu very diverse no amenya na thitima ni ongererekete koguo aria meguthondeka costing yao kuringana na indo iria maragura no riu thiwe mwena witu wa scrap no muhaka icuke tondu thogora ya turamahe nacio na kuringana we matwautithania wira nao thogora witu withi na undu cio ngi hihi quality ya cuma iria thondekerwo Kenya ni njega ukiringithania na billet yaku maroraya aca quality ya scrap is the best tondu billet ino ya murimo ni iron ore koguo nikionaga cuma yoka igiaka nyumba ikarengeka no quality ya scrap yoka koneta cuma igatukanio kindu gitagwo aluminium igatukanio na indo nyingi muno niguo huthe cuma yo imeko kindu githaka muno cuma icio urona guku watuika cuma ati wakunja ni yakunjika icio ni billet cika atia tondu ya ni ayo no na ndumenya niki gitukanetio billet ini yo o billet ru ni kinyamo kiuge ni erutagwo gicorocoro giki gia cinwo gia cinwo ri he aria gitagirirwo riu gatuika gikagia na kiria na njira uria igutwarwo cuma-ini riu coka ningi gasmoltwo ringi nigetha rituike kunjore ethere you're right na unwa igwa area eguka gwiciya ni tuganite na ngari iria iracirehe kwina ngari nyingi muno na twarigwo ni kuiroima tondu all of a sudden ni irokire nyingi muno na gutirari na cio kahindi no kwina moratorium cio kahindi no kwina nyingi muno ona twarigwo ni kuiroima but riu area yoka ithia ikiritio macini-ini igakunjurwo na ni kindu that should be discouraged tondu itiko injega they just maracire ni tondu matina alternative kanjira ati reritere yari kuorio na reri no yeyagwo by the way reri cuma cia reri cia tene no nyuri mwacoka mukenderio kugerera tender cia thirikari ithuĩ twaikagia tender genuine tender Kenya Railways yendagia na tender twaikia tender magatwenderia na matietĩkagĩra mũndũ atware gwake kiwanja-ini yoyagwo directly itwaritwo in the furnace yoyagwo directly itwaritwo furnace-ini guku kwina ta iganda ciana cia gucina cuma hi Kenya currently re tutigia iganda kiba 20 ciothe iria yari na scrap metal hirino muroete mathigiri ndarora haria tondirikana ndeka garugano runde guku TV ni rimwe na mundu gwitwo Njenga wa Mbuire ni ndarorie ngiona andu ingi angane ya Gikuyu tuwe 80% ya andu ema uta wira uyu ni akuma Central Kenya 80% ari angi ni andu anini muno no hindi onini no ri kinya kihumo ona angi ni hindi maraingiririo ro riu in the 90s na miaka ino ya thutha wira ucio kuritwo exclusively wa Mugikuyu wa mundu andu a Central Kenya no muri ta andu a Cumari miaka ino 10 yake fakidira uranjira kurari kwega uria ndakwira ndigwiciria there is any explanation ingiuga ni undu wa wathani wa muthuri ucio ngai amuige handu hega tondu uguo ndakwira wira uyu ni guthira wathirite na ira muthuri ucio okire wira kuno call of a sudden ukigia gitio ndwite ne woneka ta wira utai na gitio ukigia gitio mundu ni ekota gwikira kanyumba gake ni ekota gwikira tumaundu twaku with the bigger resources wira na gathomithia ciana miaka yo 10 iracenjirie kundu kunene muno kundu kunene muno ni undu wa policy cia thirikari yake na ni undu wa nikio ni wira waingirirwo ni andu ingi wagia na andu aingi muno tene personally tondu my father arutagira wira hari Isili Eastlands yothe no my father warutaga wathie mwena wa Kamukunji hema yanko yo witagwo Mukore no waruta okay you know the pocket of ti andu aingi ni andu anini muno no riu turaria gutire handu ngithie kinya my estate thiini wage kanja scrap metal tondu hau ni handu marecairia ki no meceria kuria na industry rona pio ni hota guthomithia ciana no hote kinya gutikira ki interest family yako na going forward wajira kwa na Scrap Metal Act 2015 wajira maundu mamwe yigire ni kugia na license niki kingi mura contestaga muno kia twa contestaga ni thogora wa license ino
tondu even with the current status ya economy ona ciringi ngiri 50 icio raiga wĩtĩtie mũndũ ũcio nĩ hinya mũno tondu wathi wakora mũndũ ũcio capital yake nĩ ciringi ngiri 50 wakimwitia ngiri 50 aigaire tathi haria athomithie ciana na kina aria na ki that was one of the major thing no thirikari tondu nĩ roigie nĩ ararugamira hau ri tũroiga ũrĩa tũgwikari tutigukania nao maya nĩ maũndũ mangĩthiũka maikatia magicenjagia eventually tukuoya license iyo twĩtĩkĩre ya maroiga kuma mweri ĩmwe twanjie process iyo twĩtĩkĩre ya maroiga niguo tukitithania wĩra nao that was a major bone of contention ũhoro wa license tondu nĩ tuonire nĩ mbeca nyingĩ mũno waigua yarĩ ciringi milioni 2 igicoka thĩ kinya ngiri 250 igicoka rĩu magĩtũiguĩra tha kinya ciringi ngiri 50 ta njĩra wĩra ũrĩa Nairobi bwana Njoroge ũrĩhaga license iyo ngiri 50 ngiri 250 o mwaka ithi ti mbeca nyingĩ mũno rĩu iyo nĩyo tũrenda tũgĩkinyũka no komarakenire gũkũ Wacuma nĩ kũrĩ indo no kwa kwĩ marĩ aca mũndũ ũrĩa wa misadvice rĩ mũnene wa bũrũri nĩ ehirie gũtirĩ indo iho gũtirĩ atĩ wĩra wĩna mbeca aca no it's just that nĩ wĩra wa kwĩhuhĩrĩria gwĩcarĩria gĩa kũrĩa haya rĩu ndĩrenda tũthiĩ na mbere na gũcakaya mũtigaire Emilio Kibaki na aratuĩkire president mũrĩ andũ agima na tũrĩ andũ agima na andũ aingĩ moĩ kahinda karaya hihi we wĩta bwana Ng'ang'a na wĩta mũndũ kĩũmbe nĩkĩ ũngĩenda kũririkana kana nĩkĩ ũngĩririkana kĩa ona tekwamba kũrohoro wa nginya gĩcuma nĩkĩ ũngĩririkana Mwai wa Kibaki nakĩo wa mbere muthuri ucio aingĩrire na confidence tutoe kũrĩa rutire press conference ya mbere oigire ciana iroke cukuru rũcio tu ucio ti ũndũ mũthũ ũgĩtarana maũndũ marĩa megũbatarĩka gũtwara mwana ũcio na ti mwana ũmwe nĩ ciana nyingĩ athiĩ press conference akiuga ciana ithiĩ cukuru na nĩma policy ya ciana kwa gũthiĩ cukuru mĩaka 10 ya kĩrĩa gĩake nĩ ciathomire tu product iyo nĩyo tũrona andũ athomu rĩu nao matiangĩthomire hĩndĩ nĩ ũndũ wa kwake nĩ ũndũ wa kwa resources vengi hĩndĩ ya Kibaki hĩndĩ ya Moi kuona rũni mũndũ no tũrire aturĩtie ndu no thianga nginya na taitwa ngandũ maũndũ maingĩ mũno ũgekĩrwo macanji maingĩ mũno ona by the time rũni rũroko hũthĩrĩte mbeca nyingĩ ona kũrĩithia ũra correct rĩu na interest nyingĩ cia igũrũ ikĩingĩ igũrũ mũno rĩu nake Mwai wa Kibaki oka gwakinya handu kinya vengi raho kuona thimũ ũratũmirwo text message nĩ ũrenda rũni tondu we nĩ aregirie akiuga niĩ ndĩ ta thirikari ndikũkomba mabengi mbeca ngombo yagĩgũkorwo ya andũ a biacara na andũ aya maruta wĩra kĩ nĩwaigua hau akĩamba agĩtũteithia rĩu macio merĩ nĩ maũndũ marĩa mũthuri ũcio ekire ũguo nĩ kuonania nĩ arehe mbeca bũrũri na rĩu andũ mena mbeca mũhuko rĩ nĩ atĩa matangĩka nĩkĩo onire kinya mĩako ĩkĩingĩha akorwo nĩ ta industry ciothe maũndũ mothe thũgũrĩ ciothe ikĩagĩra akorwo nĩ ta stock market ĩno itũ harĩa yakinyĩte nĩ ũkũririkana ta iria Kengen ya flutaga kĩrĩa ciao thikũ igĩrĩ andũ mathondekire mbeca cigana all these nĩ ũndũ wa policy njega iria mũthuri ũcio kĩrĩa gĩkate ũcio arĩ kĩrathimo harĩ bũrũri ũyũ na nĩkĩo na ndoima haha ndĩrenda gũthiĩ kũrĩa parliament on behalf ya scrap metal dealers tũhe mũthuri ũcio gĩtĩo gĩake na mũthenya wa Saturday tũgakorwo twĩ mathiko-inĩ tũmũhurũkie na gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire mũthuri ũcio haya nĩ kũrĩ regulation cia tarano no mwendie cuma nja no mwendie cuma nĩ kũrĩ export are you allowed to export na yethiaga atĩa ona kono ikane mwena wa bũrũri nĩ oigĩte export nĩ amba yarũgamio kwĩ indo itangĩthondekeka gũkũ kwĩ indo imwe itangĩhũthĩka gũkũ koguo he indo iria ikoretwo igĩthiĩ mũrĩmo tau nĩ ũkuona kĩndũ ta rimu ya ngari rimu nĩ ũkuona iria ithondekagĩrwo China kana Japan rimu gũkũ yathũka gũkũ ndĩhũthĩkaga ona ya mahũthĩka mahũthagĩra kĩndũ very minimal dismoltanagwo nĩ gũsmeltwo but kũringana na numbers iria iroka rĩ tonnage iria iroka out of scrap metal rĩ nĩ nyingĩ mũno considering na kĩrĩa kĩrasmelterwo gũkũ rĩu that is one of the things ĩtũmaga gĩkĩ atĩa itwarwo nja rĩu athũngũ nĩ mahotaga kũmĩthondeka makĩria mahotaga gũthondeka igakorwo kĩndũ kĩega igakorwo kĩndũ gĩgacoka hena kĩndũ ta nyamũ twĩtaga brass itapu ici cia maĩ no amenya icio itithondekagĩrwo gũkũ ithondekagĩrwo mũrĩmo rĩu icio nĩ indo imwe iria itwaragwo export no currently as we speak thirikari moratorium ĩrũgamĩtie kila kitu export ndũngĩ export kĩndũ haya gũkũ gwitũ ũkĩringithania na Tanzania na Uganda na mabũrũri marĩa me Afrika irathĩro rĩ how do they handle their scrap metals nĩ mũgĩraga kuo up to some time scrap yothe Uganda kinya Rwanda kinya Burundi iroka Kenya no rĩu nĩ mahingũrire iganda ciao
cia go smelt cia go smelt although kuringana na thogora witu guku na thogora wa kuria ri to be more productive ukiendia guku no na the same time ona thirikari tu ni rarugamirie import ya scrap ni undu wa komesa aria maruga ihi tutingimwenderia na ithuĩ twĩtige ũguo itona ithuĩ no twagithondeka cuma no most of the industries iria ikou ciumĩte gũkũ niguo iruko ni mararugamiria import ya cuma watho witũ nĩ mwega ũkĩringithania na mabũrũri mangĩ kana witũ nĩ mwega tondu ni twagĩa na mwerekero ni twagĩa na direction wĩra witũ ni watuĩka wĩra rĩu no wahana iria ũrĩa wonaga iria rina regulation no wahana iria ati mũndũ wa scrap metal henceforth ni ekũheo gĩtĩo twina association very powerful na niyo twenda gukuria twina ta ithatu uguo twenda cikure ituike kindu kine ici engage age thirikari on one uria Kenya Association of Manufacturers mekaga to na noguo makianjirie kindu tugutongoria andu aitu na umate mundu ona thina ndaitinda akiriwe eguthiku ariuka kuri ithuĩ haya no ajira na ndarika nona hindi yake Kibaki noguo gwacoka kwagĩa thitima na thitima kaingĩ irakĩhũthĩra cuma tondũ ona itingĩ cirokire cia pole cia kĩrĩa nĩtondire cikĩrwo cuma koguo na industry no Kibaki kũrehe thitima no amuteithia no atuteithie muno tondũ na demand ya scrap no igwa nĩ yakĩongerereka na nginya ũrĩithia wa ngũkũ gakora nginya tũcungi tũrĩa twa ngũkũ tumanaga harĩa scrap iria ciothe at the same time nĩ tũrĩ na sub industry being a third world country do reutia do magota kwa fadu guthi kugura kindu kieru kiria dukaini nigo ngigera scrap ya dine wone dina gacungi kana kaundu ge guteithia ri ndi ukwenderio ukwendia kuria riu ko ni tuthiete tugiteithagia economy muno ni wira wa kwirera ti ati ni wira wa besha no ni wira riri andu itu mote kwirera na gwika ati ciana njiguaga atire na kama gakang'ethe ni anjiraga ona producer wako witwa Joan no anjiraga kaingi agikuyu ona akiruta kawira igaga no kugeria karuga no kugeria karuga no kwihuhiriria no ngugihoka riu biacara nyu ni gucokereria wega ura kwagirire thutha wa maundu macio ni gucokereria wega ni tugucokereria waziri ngatho ni tondu muthenya wa ira ni aratangathia wiga gradually ni eguthia tuhingurire no ndenda kwira andu aitu ti wira turahingura asha uria tureka tukunyitania na county authority ciothe acio nio meguka kurora wika assessment wa jaci ciothe cia cuma na meguka me interministerial me na borithi ena andu acio ministry of trade moke maroi wa jaci to masatini ati PUB ici ni iwanjira utira wira mwega ukaheo muhuri ugetikirio kuruta wira riu tondu kora indo irari kuo ringi na ndramenya kana gya kuywo ri ungithio kore kindu ni mundu ni atheretie gwake kirasi guteo ko icio ciene well digi wadu itu ni maina indo cia kuywo acha ni turethemaga muno kindu kiria uraigwa kiria guo ri ni kindu ta transformer ni oka yohorwo nyamu ino ina maguta nyamu ino ina wa ino ya rewinding wayo ya rewinding ni coka guthi guthondeka machine ya rewinding nyamu ino ina cuma ino ni plate ithiaga kuria jua kali igathondeka kindu ko gutire ungiuga ati ni mundu wa scrap uraia transformer acha de kuyo value ya transformer hari scrap ni besha nini muno kindu kinini muno riu value ni hari uraia maguta yes uraia maguta indo ingĩ nacio ti cia line ni yanyu ya scrap metal line ni itu ya scrap metal thank you kwenda Kamau ni endete handu ha kuigirira na riu wata kumu encourage kana kumu inspire wone nake ahingurite andi yake ya cuma na regio ni njega wana kama wira wa cuma ti mehemehe ni wira ni wira mwega riu ri he mundu mwendona akiuria atiriri kuhingurwo gradually ugura wauga ri ni kuga atia ni kuga atiriri gutire mundu rathie kuhingura yandi yake minister ndanoiga tuhingure yandi citu acha aroigire tweterere tondu tumikite application andu amekite application ya license meterere kuma kwi county kiria andu aya county nio mekumahurira thimu moke yandi-ini yaku marore kana ni sustainite uria marenda wako ni sustainite magwikire tiki igwa license yaku ya approve hau niho kahingurira na nikyo ndamera twitakiama ni tukuma engage twitakiama ni tukuma engage tumenye uria kuria tukumakora niguo ndino ngi haha waigua guoya muno aretwo Jacob Kafito tondu Jacob ari gutengeti igire cia ngiri 12
yale kuiyo gate igere. I've lost 2 gates worth 150,000. Haya ka gate igoro wate. Gate igere cia ngiriga na ria 50. Cia munyiro na igioka kwanyu. Bwana Kavitore Kenya begire pole muno ni na ti undu mwega ona ni ndi mwaki ona nyumba ciakwa ndanayo ngakatiga kindu hau ngakora nikiyitwo no ria ndrenda kumwashua twita association twina kindu gitagwo traceability gutire hindi ungindehera gate njega jitikire uria muyo tutigimu discourage uria twa discourage ni uria muguri tondu muguri angia kugura ri gutire handu uria wakuya gitwara neguo traceability one yakonania atiriri ako no areherwo gate uramigura niki nona ni kindu kiega urakigura niki iyo ni sensitization ya twahe andu aitu ungigwa te yaku ngeiyo ungigwa te yaku ni ndakura ndi mwaki na ni iyo ni mitugo nduraga jikagirwo ni kwoguo ni maundu tui taka kuria kingi hihi kia mwisho ni mwefanga kana hi ni mwafangwo ikane gufangwo murafangiro kana gwifanga undu uyu rekekire ri na riu ni mukaji kuhingurirwo ri urari no gunie kana urari na hathara urari undu mwega kana ndurari undu mwega kuma rira mwambire kurugamia reke njuge atiriri bwana Kamau ti ati ni undu mwega tondu mundu agituika ni guthie mieri na atari ona ciringi utari wa thukuma ciringi na wina ciana na wina maruni bengire riu ndirakwira ngari iria itahitwo cia andu scrap ni nyingi muno ciana iria cingatitwo ni nyingi muno no tondu tutiai na mubango mwega uguo president yoigire ri no muhaka tungiragirie maundu mariku no ti tutigio ni undu mwega to ni ndita mutongoria ndigitwika ni ndeigwa wega ngihurirwo thimu ni andu akwa makanjira twina thina ciana ni cingati no amenya ciana ira coka cukuru matiwe ni kumekuruta mbeca tondu matie mareka atia wara thito yaku yureke ko ndungiwa ni undu mwega no at the same time ni undu mwega ni tondu henceforth ni tukwena mutaratara maundu ta macio muthuri ucio aroiga ri matiguko magikika ringi tondu onari aguri matiguko magitikira maundu ta macio ringi tondu ugikugura ningi wira hingwo ningi rucio gakirwo arugamio haya thenge reke turekerie hau ni ndakena muno ndu agutikira guka na tugakihoka wira ni gugithi wega na industry no yanyu ni gucoka tondu mawira baingi muno marorite na ni njukuri andu ingi muno maratete mawira mawira mao ni megucoka asante sana ni gwenda kwira andu aitu meumiririe ndi ngai mbere kuma mweri imwe ni tui umate wiki ndi guthira tutari wira ni tugucaria andu acio tweirwo tumacarie moke mathiuruke andi ciothe na turute wira kuringana na njira kwagira thank you muno ucio tuma nake tagwo Evans Ng'ang'a arugamire gikundi kia aria mahurutaga wira ucio wa cuma ngoro guku bururi na rikana thikainire no igwa maundu mari rekire kana uri rekire iraheire kanya kuhingurwo guthi kuhinguritwo kahora na kuhingurwo kahora ni thutha wao gutigire ati yandi yako kana kurendagiria cuma ni gwakinyaniria ikireria thirikari igete zitawachira kwa githiji ngwendera muthenya mwega ni ngucoke na mohoro ma thaa 3 na tuonane naye muthenya wa rucio hindi ya Inoro rucine no thaa ici ndenda kama wambe atugire uhoro thengio muno na ni njito kama wa Kang'ethe na umuthe niguo muthenya wa mwisho wa kuhegitio president wa gatatu wa bururi wa Kenya we otari urahota gukinya kuria gikiro ni kia bunge uri ona mahinda magwika uguo na titaguko kumaguo. Thank you very much. Thank you.